Muikariri gite kamiti-ini ya ugima wa mwiri bunge-ini ya bururi Sabina Wanjiru Wachege ni oritie ministry ya ugima wa mwiri gwetha kihonia gia thina uria ugomeire bururi wa wagi wa thakame mathibitari-ini maingi. O riri kamiti yake nayo irethagathaga gutemania rendekithia bunge-ini ya bururi riria rigukorwo rikiendekithia gukorwo ho kwa mutaratara mwega wa uria thakame rionekaga. Bilioni ya kuga tugie na mutaratara mwega wa thakame thiini wa bururi wa Kenya na ni turahoya tondu turahitukirie mbeca cia UHC universal health coverage. Mbeca icio gicunji kimwe githi kuri uhoro wa thakame ndirathire blood service center imwe ya Mombasa ni kioneria kuria kurathi na mbere thiini wa bururi wothe wa Kenya. Turakorwo gutire na aruti a wira inyara mari matereba aria mahotaga guthi kugira thakame matire kuo riu koguo kuri na ugwati munene muno na ministry through help ya CS ni magirirwo ni kuiciria undu ucio na hinya muno tugithondeka bill iria gukorwo igitwarwo bunge ni gwikwo publication next week kana kiumia gikirorete. Sabina augite wagi wa thakame ni uraiga hatika-ini andu aria mabataraga guthinjwo, atumia aritu hamwe na arwaru a murimu wa cancer, na kwoguo thirikari yagakwarira mutaratara mwega andu aingi aria mabataraga thakame maya gwikora hatika-ini nene. Uhoro wa thakame thiini wa Kenya ni wa bata muno tondu thakame ni muoyo na ni gukorwo na accident uhoro wa murimu wa cancer urahuthira thakame atumia makiheo twana atumia ingi muno ni marakua mathibitari maitu na magauko icagi-ini ona mathibitari manene tondu wa kwaga thakame na kwoguo tondu thakame andu maheanaga bure no nginya tugie na mutaratara mwega na tugie na body ire rugamagirira. Thina uyu uhutitie bururi kurumirira kweherio kwa uteithio uria ukoretwo ukiheanwo ni bururi wa Amerika gwa kahinda ka miaka 7 kwetukira ruhonge rwa PEPFAR guku bururi ugikorererwo utehariirie ona thengia wa thirikari gukorwo igite ugima wa mwiri ta gitugi kimwe kia 4 iria ikirire makiria. Riria twagire na bomb blast ni gwagire na Amerika, thirikari ya Amerika ikituhe manyumba ikituhe ngari igitwandikira andu itu mawira no tukirwo twaheo kahinda ka miaka iganona miaka iyo nirathire mwaka uyu na riu mwaka uyu gutire na donation irauma PEPFAR iya uhoro wa kuheana thakame thiini wa Kenya kuri no gwati taru turathi Christmas season na nitwe rimwe nikukorwo na accident nyingi muno tutikaetikire tutemio itu kana tureke andu atumia itu makigatwa na makorwo mati nimegutemio yao ni tondu wa kwaga thakame. Imwe cia kaunti iria igomeirwo makiria muno ni wagi wa thakame ni kaunti ya Nakuru, Machakos, Garissa, Kisumu na Mombasa. Ngiribotera Njata TV kuma kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.